Akenya 90 nĩo merĩgĩrĩirwo gwĩkinyia mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ kĩgĩna kũheana mawoni mao megiĩ mendekithia ma watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023 na 2024 ũrĩa wendekithĩtie hamwe na mangĩ magoti kĩhĩri marĩa mekũrengwo Akenya na kũhutia thogora wa indo itiganĩte. Ũũ nĩ thutha wa ikundi igana rĩa 51 kũheana mawoni mao megiĩ watho ũyũ mĩhang'o ĩrĩa yoete thikũ 8. Akenya aya 90 macagũrĩtwo kuma kaunti ciothe 47 hamwe na arutani, arutwo na ahũri a biacara. Ikundi ciothe igana rĩa 51 iria iheanĩte mawoni ciũrĩtie kamĩtĩ ya mbunge ya kĩgĩna gũteanĩria rĩendekithia rĩa kuongerera igoti rĩa maguta na gĩcunjĩ kĩa 8% gũteanĩria rĩendekithia rĩa kũrĩhia magoti ma insurance na gĩcunjĩ gĩa 16% hamwe na gũteanĩria rĩendekithia rĩa marĩhi ma gũtwara KRA igoti-inĩ na gĩcunjĩ kĩa 20%. Hĩndĩ ũyũ mũmbunge wa Kikuyu ũrĩa nowe mũtongoria wa aingĩ mbunge-inĩ Kimani Ichung'wa augĩte rĩendekithia rĩa kũrenga Kenya igoti rĩa waki wa manyũmba nĩrĩgũteithĩrĩria gũtura mĩeke mĩingĩ ya mawĩra kũrĩ Akenya kĩhĩri arĩa mekũheo mawĩra matiganĩte waki-inĩ ũcio. Nyũmba ciakwo mũikari wa gũkũ Ngong'u, mũikari wa Kikuyu, mũikari wa kũrĩa kũngĩ ũtarĩ wĩra, one wĩra, fundi one wĩra, architect one wĩra, draftsman one wĩra, engineer one wĩra, plumber one wĩra, electrician one wĩra, mawĩra direct o nyũmba minimum ya andũ 8 nginya 10 mone mawĩra. Nĩ kuga ta gũkũ Ngong'u kũngĩakwo nyũmba 2000 andũ 20,000 me wĩra. Aingĩ mararega no tũramera marengwo nĩgetha cithiĩ gũteithia andũ aitũ maũndũ-inĩ maingĩ ma gwaka bũrũri hamwe na ũhoro wa housing levy. Akenya ikĩro ngũrani mathiĩte na mbere na gũtũngia watho ũyũ ũregani mũnene makiuga kwa ihinda rĩrĩ thĩna ũrĩa mũnene ũgũmĩire Akenya ti wagi wa manyũmba na ũikaro, ĩndĩ nĩ thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre. Mũingĩ ũrenda rĩendekithia rĩa igoti rĩa waki wa manyũmba rĩteanĩrio o rĩo na thirikari yeke mĩtũkĩ gũikũrũkia thogora wa indo itiganĩte ũrĩa ũritũhĩirie Akenya mũtũrĩre wa o mũthenya. Tumekataa, hatutaki hiyo na isipitishwe, na ikiwa kuna mheshimiwa atapitisha asirudi kwa constituency, akae huko asikuje. Maisha imevinya wa Kenya, maisha imevinya wa Kenya. Wa Kenya hawana chakula, hospitali wa Kenya saa hii wanalia, si unaona NHIF saa hii wanaenda wanarudishwa. Bia ciana iwo bia ciana orera kundu kuingi no twire tugira mubango wa shuarity atiriri bia ici ndaratinio miaka eno 7 shuarity kane ngaciona yuria kingi ni kana gukona mubango ngi nyumba ici cigakwo mundu akaneo nyumba okero nyumbero ni yaku riha deposit woingire. Mwena-inĩ ũngĩ amwe ya Kenya morĩtie ambunge kũhetũkia watho ũcio ũrĩa ũrĩ akorwo nĩ gũteithĩrĩria kũmahotora kuma wagi-inĩ wa mawĩra thutha waguo kũhetũkio. Kama mimi ni mwananchi wa kawaida, mkulima mdogo ambaye labda hizo nyumba zikijengwa zitakuja kunifaidi ama zinufaidi watoto wangu, so mimi sioni ikiwa mbaya. Huduma ma nyumba ciakwo ri itho nĩ tũkuona ithu athiri nĩ tũgũkorwo twĩna advantage na gũkorwo nĩ tũkuona mawĩra make nyumba icio igiakwo. Thutha wa kũinĩkĩrĩria kũngania mawoni ma Kenya, kamĩtĩ ya kĩgĩna ya mbunge ĩkagĩa na gĩikaro na minista wa kĩgĩna Njũgũna Ndung'u hamwe na mũrũgamĩrĩri mũnene wa KRA gwĩcirĩrĩra mamwe ma mogarũrũku marĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩkwo watho-inĩ ũcio na kũmaturanĩra riboti-inĩ ya mũthia ĩrĩa ĩgakinyio mbunge-inĩ gũcirĩrĩrwo na ĩhetũkio kana ĩgũithio nĩ ambunge. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.